Nyambura Mwihaki, congratulations, is only 50,000. Mudo gwitwo Benson Mungai, congratulations. Aya, na riu tuthigitie o andu atatu riu niguo no andu ana aria a 350 niguo tucoke tutigie umwe. Alright, tukirikania na my sister we haha nigwa kuhurira umwe thimu. Ndera ugutuma thiini wa paybill number niyo 767672, account name Demwakei. My sister, we mwega? Muno. Ohoro waku? Ni kwega fiyo. We witagwo u? Ni njatagwo Beatrice Wanjiko. Beatrice Wanjiko? Yeah. Kuma ku? Naikuru. Kuma Naikuru mwena wa? Subukia. Subukia nakuo ndekinyete i? Bura? Acha teginyo. Nako hariria migunda. Muharirie migunda. Ko muhandaga ki? Bebe na mboco na waru. All right. Asante. Riu ri kere utokio maritwa maku itagwo Beatrice Wanjiko. Kuma Thubukia. Thubukia ni kuria kwa mundu gwitwo Sami Muraya. Aini yothe. Mother and son. Tuwethie Subukia maguru tuthiagira ha Mother and son. Riu ri uretha u? Gitumi kia njuke ku Nyari ri. Na ndenda gwikare kauneko kara. Okay. Gitumi kia njuke ri ni ate ni ngoretwo ngereire ihinda iritu muno tondu ni ndieta ukagwo ni ndio. Tondu mwana wake ri gwitu na mami mojiari ndenda kunyona. Ciana citu itienda kunyona ni amenithania ciana citu ciothe. Muthuri wakwa mami ni athukirie marriage yakwa. How? Omwanyu agathukia marriage yaku? Fiyo kinya tugikinya gutigana itho wa ciana ciakwa. Athukirie atia? No njuge ni athukirie tondu ariri Nyari. Ni okaga gwako kiroko. Oka ri ni mami ndari angeithia kuma ria ndemenyire. Tugathie gwitu na my sister uria unyumite thutha akarugira my sister matumbi meri. We ukarugirwo rimwe? Gutikindu ndaheirwo onake. Ciana citu ciothe gutiwe ndakunyona. Ni ndiathomithirwo ndakinyia 7. Wewe wakaigana? Wakeri. Na ndugituri kundu mami ahikite ngona tondu no ko ni mutumia uyu utwitwo nie wa muthukirie mucii akioya kirumena kiwa kinjikiria riu nikio nduraga savaga tondu ena nyina wa muthuriwe thutha ucio ahika wa baba itu ena nyina muciari na sister sigiri riu wera wathia the year 2000 ri ni ciana ciakwa ciari high school. Ngithama mukuru-ini gwitu ngiuka Nyeri ndoka Nyeri ri he my sister wa nyuma thutha na irumi uri ku Nyeri agurirwo protein muthuriwe anjo auga uri wa njohi itanagia na wa njohi na nduri wa njohi thi ugethe kwanyu kona hinda ititu muno ngihurira my brother rimwe. Baba anyu etagwo muguciari ni etagwo atia? Ndimuwe. Ano kwenda no wende tumwethe riu. Kono amenyeke ni wega niguo riri kinya ciana ciakwa iti uncles or aunts. Niki amugiciaranirwo na andu? Matiko no horo na nani. Gwitu ni kugia magongona na dietwo. Na njira nguhe mutumia gwetwo Beatrice Wanjiro ni arenda kumenya we oimite ku kihumo giake baba wao nu na ni werirwo baba wanyu etagwo atia? Ndiwe ndoririe mamire mwe tondu kumo ni ndona ni Grace tio ngimuria mami kai gwitu kuko wariku ugikanjuria ruguo ringi ngagutigira kirumi. Na riu nyambe ngurie kiuria weri woragia mamu wanyu wina miaka igana hindi iyo? Ndari class 5. Na kira giatumire burie mamu wanyu kuria baba wanyu no karia kuria umite ri niki? Ni guthura tondu riri agethi kanitha ndatigagirwo wira hure nguo nyune ngo njakiririe githeri yaciangi magathie nao kanitha. Riu ri no he kaundu wa njira
we utuitwo nyina wa kuria hikite wacoka woiga ati nita we mutumia ucio tuitwo niwe wa thukirie kiko gya marriage yake niguo ndicirie niguo wiko agacoka riu akona atiriri gaka no ta mutumia uria ni kindu kiuru riu ukambia gutindikwo nginya umuthi uyu we mutindike riu kiundu kwigega riu ri urenda gwetha baba wanyu baba wanyu riu ri we we witagwo Beatrice Wanjiku koguo mababa wa mamu wa baba wanyu witagwo Wanjiku not Beatrice Wanjiku niko ndinagwetha Beatrice Wanjiku to ciana ici ingĩ citũ ciothe rĩ mami nĩ wacethagira maitho ma kũbatithio no niĩ ndanjetheire nĩ ndeyetheire o ũguo rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ baba wanyu kũu wahikĩte Wanjire ũyũ wa kerĩ ũyũ wa mbere aciarĩtwo kũ ndiũĩ I don't know hati bata wa gũtua cira ũyũ wa mbere ndaciarĩtwo gũkũ ahikire akiri baba wao baba wa mami atuĩte nĩ mwanake no tita mũtirĩ ithio mwena ũcio ndiũĩ ona ko tukĩrĩithio ndagĩkĩrĩtwo thatu nini to mwarĩ wa nyina ucio rĩu niwe merciless kabisa hata watoto wangu hataka gikua wona koguo rĩu ũretha rĩu baba wanyu rĩu rĩ no igua mamu wanyu kũrĩa ahikĩte ndiũĩ ndatuĩria rĩu rĩ kuo mamu wanyu mami itũ rĩu harĩa akinyĩte rĩ agĩire na nyamũ ĩno ĩtagwo dementia ndemenyaga ũtikĩndũ amenya amenyaga rĩu no akũheo irio na no thiaga kũmuona tondũ rĩrĩ nĩwe wandehire thĩ nĩwĩkaga wega no rĩu haha haku rĩ nĩ haranyitana haha kuga atĩrĩrĩ baba wanyu rĩ etagwo atĩa tondũ hau nĩho tũngĩenda kwamba kũmenya sijui kwanyu nĩku kwa mamu wanyu nĩku mĩhũtĩ nĩ Mũrang'a mũkũrũ-inĩ mũkũrũ-inĩ okay mamu wanyu etagwo atĩa Icwangui wanjĩra wendaga kũmenya kũrĩa we woimĩte nĩguo kĩrore kana nĩ megũkũiyũkia atũrĩte ciana ciakwa iye na mamawe na tatawe makĩrĩ nao matagĩkorwo na ũhoro nao hawashughuliki na watoto wangu hata kidogo. Alright, rũrũ nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Wanjiku na no rũritũ no nĩ tũgũcoka tũkĩone njĩra. Mũao etagwo Joyce Wangui na Joyce Wangui nĩ agĩte kana na mũthuri ũrĩa tũtoĩ nũ. Ya gũkorwo rĩngĩ we nĩwe mũthuri ũrĩa magĩte ciana kana mwairĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wanjiru. We mũthuri agĩkorwo waciarĩte na mũtumia wetagwo Wangui. No gĩtua mamu wanyu wetagwo Wanjiku. Kana kau aciarire rĩ muthikiriria inegene rĩu ũraigua rĩa maratathi nĩ ciana cia haha nĩ kũrĩa irarĩa nĩ rĩu cimũrarĩa tano pizza haya ni sawa tematangari ici ndo mũrarĩa pizza rĩu rĩ agĩkorwo etagwo Joyce Wangui mũthuri wetagwo okay when nginya nĩ ciahĩngĩcania ũrĩa ngwenda kuga he mũthuri wahikĩtie Joyce Wangui no agĩciara kairĩtu getagwo Wanjiku kairĩtu kau getagwo Wanjiku rĩ gegũkũ mũirĩtu ũcio mwaciarĩte nake rĩ kana mũtumia ũcio mwaciarĩte nake rĩ nĩ wa harĩa mĩhũtĩ kana gaka getagwo Wanjiku nĩgetha kũmenya atĩrĩrĩ baba wao nũ rĩu rĩ aĩkorwo we nĩwe jarĩria nĩguo tũmenye nĩ atĩa. In the meantime mũndũ gwĩtwo Wanjiku rĩ Wanjiku rĩu we ũrĩa ũgwĩka rĩ thayũ nĩ gũthingatwo thingata naguo maratathi maya nĩ maki ndĩna thĩna ũngĩ ndĩnaguo ma Nyari ndindĩkĩte biũ
Niĩ ndatindĩ kwa my sister Nyeri biũ akĩnyumĩria Nyeri rĩ ngĩũka na ngĩthiĩ Naikuru ngĩambia ka business gagĩũka wega ngĩgũra kagũnda handũ ndarĩ na 200,000 mũgũnda nĩ kĩwĩkĩte ngĩgũra ngĩheana deposit ya 100 ngĩtige 150 ngĩmera ngũmarĩha after 1 year. Nĩ kambuni kana nĩ mũndũ? Nĩ mũndũ individual. Rĩu thutha ũcio rĩ kĩmera last year kĩrangarũrũka tondũ ndarĩ o mũgeni icio. Ũkĩremwo nĩ kũrĩha? Ngĩremwo nĩ kũrĩha. Rĩu niĩ nyandĩkĩirwo marũa nĩ wakiri ngaga thayũ. Magwĩtia mbia? Makũnjĩtia mbeca kana vacate mũgũnda ũcio. Rĩu icio nĩ tũkaria hĩndĩ wengĩ twamba tũrĩkie ũyũ nĩguo tũrĩũka ũcio wa mũgũnda. Rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ twagũtheca cindano ya mbere kwamba ume nĩ ũkwĩrwo mheshimiwa Nũgari nĩwe rĩu nĩ agũkwĩra rĩrĩa ngwenda ũke ndĩtiguo koguo ũhorere oro ũguo. No mbere athiĩte Nyari rĩ niĩ harĩ kaũndũ njiguaga kĩhinyĩrĩria mũno ka neglection ingĩenda mũhoere. Atĩ nĩ ndũ ĩyo gũtengwo nĩ andũ othe kinya ciana ciakwa nĩ cianyamũkire. Rĩu rĩ gũti mũndũ ũrĩ mwena wakwa ndio wiki ũguo ta kamũtĩ karĩ gĩthaka-inĩ. Rĩu ithuĩ tũgũkũhoera Ngai ũgĩe na favor ya kwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai niĩ ndahoya favor ya kwendeka nginya nĩ ciana ciakwa ũguo hoya ũguo. Ngai niĩ ndahoya favor ya kwendeka nginya nĩ ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Rĩu wambe ume na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa nĩ agũkwĩra rĩrĩa ũgũka na nĩ njũĩ kumanagia na ũmũthĩ ciana ciaku nĩ ikwanjia gũgwetha. Ĩtiguo? Amen. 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 Haya. Rĩu hĩndĩ wengĩ ũgĩũka ũgaka kũraha kĩama atĩ rĩu nginya rĩu nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ nginya matakũĩ nĩ ũrĩa rĩu makwendire. Ngai arogocwo. Amen. Rĩu rĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ gũkũ ĩno nĩ thia gacuhuka na Wanjikũ tũraria ũhoro wĩgiĩ baba wao ũrĩa mũciari we waciarĩte na mũirĩtu na mũtumia wetagwo Joyce wa Ngũi no twende wanthie na ithuĩ he kana waciarĩte gĩtagwo Wanjikũ ge gũkũ mũndũ gwĩtwo Mhesh ũkwenda atĩa ũkwenda kwandĩka kaũndũ twandĩka na gũtakĩrĩ mũndũ gũkũria. Alright tũthiĩte oro wega na rĩu ndĩrenda kwamba kwaria na mũndũ ũmwe ndĩmũhũrĩre thimũ no kamũiria twambĩrĩirie ndĩrenda we gũbanga na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 767672 rĩu nĩ ikereka rĩu tũthiĩte kũrĩkĩrĩria 767672 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount kĩraigana rĩmwe maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Yes. Alright. Ũguo waiga ona noguo thirikari ĩroiga. Oi, kwĩra mũndũ gwĩtwo ira nĩ kũrahiũhĩte mũno na ndeto tũroiga nĩ gũkĩoneka kĩhonia kĩayo. Rĩu rĩ ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number oro rĩu 767672 account name Ndemwa K amount kĩraigana rĩmwe maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo na he mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Wangui ici mbeca ciaku nĩ cingirĩte 150 rĩu kĩndũ ũtareka nĩ thimũ ũtaroya mwena ũcio ũngĩ nĩguo uge ici ingĩ cigwĩkĩrwo ku. Alright tũtigĩtie andũ erĩ ciringi 350 nĩguo tũingĩre ũmwe wa mũico. He mũndũ ũranjĩra ũmwe wa mũico nĩ wa 500,000 Kenya shillings. Mũmbi ũranjĩra atĩ no sound kwa TV ndikĩũĩ ũrĩa ũkĩhana we nĩ yaku ĩna thĩna kana nĩ gũkũ gwitũ nĩ tũgũkĩrorerwo ũrĩa gũgĩikaire. Nyamũ ici mũrarĩ ihana ici bao icio ti kĩndũ gĩgwĩtwo pizza icio ti pizza. Mũndũ gwĩtwo Pastor Muchai nĩ ndona message yaku. Pastor Muchai nĩ brother ya Bishop Pipi Ngure. Twetereire mũndũ ũngĩ nĩguo tũke tũrĩkĩrĩirie tũrathiĩ kũgeithia mũthee
Mundu gwitwo Gitoero ni ajira ngeithie guka mundu gwitwo Joel Mugai. Eti gwetagwo. Etagwo riri. Charo Joel guka nyone ngimugeithia. Etagwo Joel Njega ni Charo Ndera. Ni Charo Ndera kinjo guka nyone ngimugeithia. Charo maundu ta macio ndage maigua. Charo Joel ngeithie guka we. All right. Aya mundu gwetwo Joel. Etagwo Joel Njega. Joel Njega. Wa sai. Guka wa Gitoero. Yes. Yes. Aya. Ya kegeithia ke mitambo-ini. Ini. Sawa. Yes. Umaga. Mwesh. Lewe Njanjo. Niwe turatumete. Kuria ni tondu wa kurugamirira. Na tutikwenda kwaria muno. Tikwenda kwaria muno. Tukwenda okuga ni urathire uraturugamirira ta timu Njanjo kuria ndeto-ini ino ya mundu gwetwo Njanjo. No njuge undu mwatiriri Nyari andu magi unduri makaria tondu andu ingi baronago hashtag na nduramenya uhoro ucio tondu kaingi ithuĩ maundu maya nijitikitie gwika research ukamenya uhoro kuma kihumo ugagithii uguo ukimenyaga kana tiguo ukamenya riu andu matiramenyaga riu andu ni mekwendwo makaria gukorwo kwina undu ri ukario tondu ingi na undu tungiaririe nginya mwana kesho atari muthike no tondu thirikari ina uhoro ucio ri ona guthikuria nanga gukire na hinya nginya uhoro uri ukire wa mamenyeke na andu marathimwo the aria mariti uhoro ucio wothe kuhuha coro nginya ugakinya hau ukinyite no ringi tigaga igukira na maundu ona inyu mweria yondu uria wahanika no Ngai arabangite kuhanikia uguo gukwiraga na ndikwendaga waria muthi tondu ta icio tutingienda kwaria haha no tukwenda gucokeria ngatho ni maraugire nio mena uhoro tondu ni uretekerire guturuga DCI maraugire ni moya uira wao marajiria fresh tondu timu ya DCI ya Kasarani ni rarutite wao kwa ira nao a CS matho ni CS ni marokire ku Kasarani na maragora home side ni magikinya ndirari ku marambia wira wao turagithie scene of crime muthenya mugima turatinda kuo marauga ni uriu mena uhoro koguo riu no gwetera riu ni gweterera report. God bless. Na riu ni undu wondu ucio ri pizza ici irario ni aya na ndirona tari pizza cia iratuhe ni gukugurira ngima maito we mwega kwega ohoro waku ti muri Gitoero ko tangi muthondekera maiko no reke ndi muthondekera witagwo tagwa Idethi Idethi o Joka Idethi Joka ku Meru kuma Meru sasa ungependa tuongee unanisikiza haya koguo jarie Gikuyu haya ugatukania tugukeiguana Meru kundu gwetagwo atia Chuka Meru all right sasa Chuka nikurite mbura asa no ni turakihoya Ngai mbura kiure inywe Ngai mumweta Murungu ni tukahoya Murungu aturirie mbura ku Chuka Meru muhandaga ki mbembe na mboco na majani na kawa na marigu koguo ni gukorwo na mira na mira all right wewe na tumira twaka asa wewe waragire kuhanda niki kana uhandite macani ni mugunda ukanyiha all right sawa Eure karibu sana Edith Njoka wajira kwa nyini kule gwetwo Chuka Meru Tharakanithi we guciarwo waciarirwo ku na Chuka oko Chuka riu ni hari mundu wanyu wanora kana muterega kuona uriku etagwo gitona rikurigane no miaka muntu aurire tene muno ne kai ari kairetu kana kahe kairetu kari kau Jessica no hariwe my sister ne your sister all right
right. Mwaciarĩtwo mũraigana we Jessica na ũngĩ? Twari engi. Mwari tene nĩ kwahũragwo ndathani ĩmwe 12. Mwari nĩ mwakinyĩte 10? Asa. All right. Jessica wanyu akoragwo ku? Jessica athiire tene mũno nawe. Rĩu nĩ antere wa mĩkarĩre yae. Jessica wanyu athire tene. Ta mĩaka ĩrĩkũ ũguo? Ona ntiririkana nĩ 19 cigana. Agũtigire ku? Amutigire ku? Atigire ku muciĩ. Kũu Meru. Na agĩthiĩ. Nĩ ta kũhika ahikire? Rĩu ndicogua kagũrirwo gwa kaigĩtwo gũkũ kwiganwa. Rĩu ntimenya bau. Jessica akiuma mũciĩ na twana? Asa. Aimĩte o arĩ o kairĩtu? Aumire arĩ kairĩtu. Akũthiĩ asa na twana twĩrĩ. Ngena rĩu kau kanini kau karũmĩrĩire ngena ntegũka kategũcameciria twa wega. Alright, koguo athire na tũigana? Twana twĩrĩ. Na rĩu Jessica mũtire mwacoka kuonana nginya hĩndĩ ĩyo? Asa. Kuma gũcana tu acio kathiĩ. Tutana mwana rĩngĩ. Rĩu koguo kwanyu nĩ mũciĩ nĩ kũrĩa Cukameru? Kũu nĩkuo mwaciarĩirwe? Okay. No aciari matirĩ ho? No mori bo. Mami kana? Mami aho? No ekĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno? Ta igana ũguo? Ai na mingi ukigwa ni na 70. Wewe na 70? No mami. Na rĩu tũtue rĩngĩ age na we nĩwe mũkũrũ? We nĩwe first born? Ni first born yake. Tũtue rĩngĩ agĩciarĩte ena kĩndũ 20. Koguo kana nkũrũ kinonto ende ao matagisa na twana ũtukũgĩa na tu. Ende ao mata ciaraga ũtukũciara. Eni koguo magicara ciana marĩ akũrũ. Koguo no tuge rĩngĩ agĩna kĩndũ 25. Na rĩu na wewe na 70. Na koguo nĩ tuge kĩndũ na kĩndũ mĩaka 95 arorete igana rĩmwe. No arĩ ona hinya? All right. Ende no amũkũrũ atibota kũthiĩ mũno. No nĩ athiaga hanini hau nja. Na nĩ ahotaga kwaria na nĩ ahotaga kuona. All right. Rĩu gũtũmĩte ngwĩte nĩ tondũ wa maũndũ maya ma your sister wĩtagwo Jessica. Na ĩyo ngwĩciria nĩ harĩ ũtararirikana ngwĩciria yarĩ o kĩndũ mĩaka-inĩ ya kĩndũ 80s na kũu ũguo. Kana 70s tũgĩũka gũkũ ũguo no tũgũkĩmenya nĩ atĩa. We gũciarwo wĩ wa 19 cigana? 1952. 1952. Koguo tũtiahetwo wĩyathi hĩndĩ ũkwarĩ ona mbara. Tondũ wĩyathi twaheo 1963. All right. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke rĩ, nĩ tũkũrora kana nĩ ũkũririkana rĩtwa rĩu rĩngĩ, no wambe nĩ ũkwamba gũcoka hau gũikarĩte nĩguo nyambe njarie na andũ angĩ nĩ ngũcoka ngwĩte oro rĩu. Githĩ tiguo? Na rĩu nĩ ũndeheire kĩndũ gĩgwĩtwo Meru gũkoragwo na kĩ? Hĩndĩ ĩyo ũkandehera kĩ? Gũtikio ngũreire nũndũ rĩ. Tondũ nĩ kwarire riũa mũno. Tiga kwara riũa, no ncerie kĩndũ ngũrehere. Rĩu tondũ ndaũrĩrwo thimũ ũtukũ igoro rĩ. Ndũkamake. Na ndokire ũtukũ. Ndũkamake. Ndakinya gũkũ thita. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ tũgabangana. Sawa. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero reke mũndũ ũgwĩtwo Edith Njoka ambe oime. Na ũyũ nĩ mwanake ndarĩ arahikania. Koguo angĩkorwo andũ a Meru no wende ahikanie Meru? Atumia a Meru me sawa? Nĩ sawa. Tika maigucia marĩa athũku monthe. Alright. Kwa mwena ũcio? Hau. Sawa. Thank you. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoka Kĩmeru mdogo na ndĩrenda kamũiria ndeheirwo mũndũ ũgwĩtwo Aciangĩ nyambe hũrĩre mũndũ ũmwe Victor na Aciangĩ kana no kũra haya nĩguo tũtigie mũndũ ũmwe wa 500,000 Kenya shillings. Victor, jambo, how are you? I'm fine. Rĩu ũyũ nĩ Mr. Nyari. Rĩu rĩ niĩ ndĩgũgwa kameme kayũ ka mũingĩ, we wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndĩ mwena wa Kangari Murang'a. Nĩ mũratũnyita wega.
twakunyita wega tuguthikiririe muno. Okay. Riu ri ni tamaka ndakuhurira thimu ya munyakana ya gukwira ati Ngai ni akwendete na ni akuririkanite rucini rwa umuthi. Riu ri nguhe ndumiriri kana ngakuhe Saturday. He ndumiriri yo narua tene mapema ndio best. Riu ri ngwendaga gukwira atiriri we ni githe ndugithakite ya 76 riu ri thaici turaria nawe he 150 iraingira thimu-ini yaku he 150 kwamba kuingira riu iyo rithia kwamba kuga hihihi he ngiriu ni gucoka cingire riu oyo gwika ri ukwamba gutegetura icio nima wategetura icoke cingire ingi riu 50 ni ugucoka uge gwikirwo ku ni wageire mutumia kana ni ndi mutumia etagwo wini waitira na kana ukwenda ciikirwo ku no ciikire ni nguheana namba ya mutumia ndugakimeheanire ha ni ukuhurirwo thimu mwena ucio ungi ukwendaga gwika ate na bia my brother ni nyandikitwo handu ha kwendia gasi no nyende kwambia biashara gakwa ga kwendia gasi to ni nyona ni karathie wega muno niguo kangienda ta bia cigana tuge approx kwambia wira nigetha nginya kuona kawanja na gwaka approximately kindu 200,000 wagithe ndwaruruma ndaruruma wega idae gwike wega thutha wa mweri imwe ndigayuka gugicera gukirora nima all right thank you so much ucio mundu gwitwo Victor na riu we undu uria gwenda gwika twatigia mundu umwe wa 500,000 Kenya shillings na umwe wa ciringi 300,000 riu undu uria gwenda we wike riu ni werutaniri uthie na ici 500,000 undu uria gwika kuingira thiini wa paybill number 767672 account name Demo wa K 767672 my sister sasa poa sana kuhana atia tikuru riu ri we witagwo jetagwo Stella Mukami Stella kuma ku kuma Machakos tajira atiriri mwana witu weri waciaritwo ni mundu witagwo Jessica Gatune Njoka Jessica Gatune Njoka Gatune Njoka na riu ri mwaciaritwo muraigana twaciaritwo turi eri we na ungi nie na Ngina akoragwo ku nie ndiui we ndu kuria Ngina thire na riu ri mamu wanyu nake etagwo niwe wetagwo kiria wetagwo Jessica Gatune Njoka athire ku nie ndiui atigire demonini watigirwo kwao kwa baba wanyu etagwo Roman Nyoto Njoroge Nyoto kana Nyoto Njoroge kumako Machakos kuma Machakos no yo gwiciria Nyoto wino ni mugikuyu magathamira Machakos riu mamu wanyu amutigire ku atutigire Nairobi tuikaraga Nairobi na baba wanyu no riu mutio kuria agithire kwa mamu wanyu ni moi ni mwana thi asa no mwende kumenya andu anyu ithe tiguo kuria mathi kuria mari baba wanyu hana atia ya pasire 2008 uko gwinyu ni nyu mukoretwo mukiomaniriria unaona kwaja we na wanyu na ndui kuria thire no turagerania gwethana na mundu gwitwo tumenya mamu wanyu na akiurie tutikii na akiagicokira akirora naku ithe tiguo no riu koguo we na ndui cucu wanyu ndikaraga na cucu witu muciara baba ndoiga mamu wanyu asa ndimwe nduri andu anyu uwi amwe na no wende kumamenya all right riu ne turendaga riu wigere yo hau mundu gwitwo no ngari nyukundehera riri muhesh haya riu ndenda wiki oguo mundu gwitwo Ngina wanyu ri Ngina umwaririo ri hau I want to give you a chance waririe Ngina umwire we ni we mundu gwitwo twitaga Stella Mukami mwire we gugukwa Njanjo na ni urenda kumuona githe tiguo na mamu wanyu ni Stella Mukami Nyoto Ngina hari ori hothe uri
ndakuhoya nonde gukuona mwina mami Jessica Gatune nini mukami uria watigire kwa nyuto Nairobi ndakuhoya aria hothe no nyende nguone no sorire-ini wakwa ndi guku kwa Njanjo Kameme riu ri uo ona ndoe no ni mamu wanyu ari mumiru ni kwirwo njiragwo no wende kumamenya andu acio anyu nditiguo alright aya riu kurikiria turarikiria ndira tuhoa niguo tuthie na riu we undu uria gwika ndenda we wibange oro riu narua mundu gwithwo Jane Mombi we niwe watuhingira ithaburi ya 350,000 Kenya shillings. Congratulations. Riu twatigia 500,000 Kenya shillings. Ndenda we wihike werutanirie uri utare werutanirie wikire igana riaku thiini wa 976 7672 account name adikande mwake amount ikira igana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo. Riu ithio tukiri guku na Muro wetwa Stella Stella riu ri mic test 1 2 no uraria ku tekera ringi tuigue oni cici iraria okay koguo ndiwisi tugerie ringi hello ladies and gentlemen iranyita kwa mburi kundu kungi riu tutingiaria nayo riu kugucia ino atire thina muri hau no mugukiaria coco riu ri karibu sana guku kwa Kameme kwanyu Kameme ni nyitaga alright asante sana twina muiritu wi haha muiritu witagwo Stella Mukami riu ri mamu wanyu etagwo Jessica Gatune Njoka he mundu wao ungiririkana atire mundu wao ungiririkana riu ri tuthiaga ikinya gwa ikinya tabu muthe ndenda kwamba turorekana no tari undu tungimenya nitiguo niguo na wandu cia gitwambe tume your sister tagwatia akiuma kuwetagwo Josephine Ngina riu ri no riu wonjiraga no wende kumenya andu anyu na riu rucini rwa umuthi itagute mahinda ndenda guku introduce no riweta na tata wa mwena wa mamu wanyu ona cucu ndui riu ri ndenda riu rucini rwa umuthi ndenda guku introduce mutumia wi haha mutumia uyu mutumia uyu ri mutumia uyu uramwona mutumia uyu ni anyenda murie ritagwa murie bitagwa ni orona hinya mutumia ucio ri itogororona takiambiria kuingia kia Tanzania mutumia uyu na njira nguhi etagwo Idevi wa Njoka na riu Idevi ni we Jessica Jessica no my sister your sister njira twana kari uraririkana getagwo atia Stella ndenda ukuhiririe uyu ni tata wanyu ucio ni tata wanyu ni egucoka thia kwa na cucu wanyu eho mundu gwitwo Jessica
tata wanyu eho cucu wanyu eho nĩ ũgũthiĩ ũmenyane na cucu wanyu kũrĩa Meru cuka Meru na Ngai witũ no agũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Rũciũ no ũmũthĩ tũgacokeria rĩtwa rĩa Ngai ngatho nĩ tondũ rĩrĩa twareheirwo cira ũyũ ithuĩ nĩ tuonire ndonire ngacibũ nĩwe twĩna nyingĩ. Rĩrĩa twareheirwo cira ũyũ tũrareherwo cira wa rĩu ndeto ya Mũgĩkũyũ wathire ikamba-inĩ na andũ arĩa arethania Meru, nĩ tuonire tarĩ ũndũ nĩ ũndũ warĩ kĩriga mbere itũ, no harĩ Ngai ndwarĩ na kĩriga, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragoca rĩtwa rĩa Ngai atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jessica mena tata wao. Jessica ũcio nĩwe ta mwĩre cũcũ wao kũrĩa arĩ etagwo atĩa? Tamwĩrwo etagwo atĩa cũcũ wanyu? Etagwo Margaret cia kũthiĩ. Margaret cia kũthiĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu ũherete mũno na ona baba wao nĩ akuire, ngina wao ndoĩ kũrĩa athire, nyina ndoĩ kũrĩa athire, ngina areretwo nĩ cũe wa nau. Koguo ngina nĩ ũgũthiĩ mũkuonana na ngina wanyu ũgwĩtwo Jessica, koguo ndũkamake. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũgũthiĩ wonana na cũcũ wanyu, mamu wanyu no tũgũcoka tũrĩkĩonana, nĩ mũgĩkĩonana o ihinda rĩtarĩ kũraihu. Angĩkorwo Ngai nĩ arehe andũ aya ona mamu wanyu no tũgũkĩmuona. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Jessica? Jessica, ona Ngai nĩ akwendete? Ona Ngai nĩ akwendete? Jessica Stella. Githĩ ndwamenya rĩu your sister nĩ mũkuonana nake, ta mwĩre kũrĩa akoragwo? Twĩ nake Ngina. Mwarimũ. Ngina nĩ mwarimũ. No akĩigua rĩu nĩ atuĩkire mwarimũ na rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkĩonana na cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu na kĩndũ mĩaka 95 no arĩ ũhoro no ahotaga gũthiĩ. Rĩu ndeto ĩyo nĩ njega. Mũndũ ũgwĩtwo Stella? Yes. Ũkwenda gũgathiĩ Meru rĩ? Anytime. Alright. Aigua ndangĩhota gweterera. Rĩu koguo mũirĩtu ũcio nĩ mũndũ ũgereire ruo rũingĩ tondũ agĩtigĩirwo babao nake nĩ agĩcokire agĩkua, aikarĩte arĩ o wiki. Mwarĩ wa nyina ndamenyire kũrĩa athire, no mwarĩ wa nyina nĩ eho na nĩ mwarimũ na cũcũ wao akĩrĩ ho. Ngai nĩ agĩkũrĩkĩria